Uheani wa title deeds nĩ ũndũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ũkora mũingĩ kumana na wara ũrĩa aingĩ makungagĩrio nĩ tũrĩa nĩme tũkĩgeria kũgetha kũrĩa tũtahandĩte. No ona gũkĩrĩ ũguo, gũthundũrwo gwa title deeds cia kĩrĩu nĩ ũndũ wĩrĩgĩrĩirwo kũnina thĩna ũyũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Makao Plus James Mwangi wa Mũturi akiuga thirikari nĩ yagĩrĩire kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩra wega. Thirikari ũguo ĩrauga ũhoro wa digitalize kana gũtũma title deed ciothe thĩinĩ wa bũrũri witũ cituĩke digital, atĩ no ũhote kũmĩka online search online na no ũhote kũmenya kana nĩ njega kana ti njega, nĩ ũndũ mwega mũno. No ũndũ ũyũ thirikari no ĩkire serious mũno kana ĩwĩke kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ maũndũ maingĩ nĩ tuonaga makĩgeria gwĩkwo magakinya nuthu magatigwo. No ũyũ niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka. Mwangi nĩ atarĩirie mũbango ũyũ mwerũ ũgũkorwo ũrĩ umithio sector-inĩ ya wendia wa mĩgũnda, kuona title citioyaga ihinda iraya gũkinyĩra ene mĩgũnda. Process ya title deed nĩ ĩkoragwo ĩkĩoya mahinda maraya tondũ kũndũ gũtarĩ na system opposite ya kwaga system nĩ kiundutho, na wĩra wa kiundutho ndũĩkaine rĩrĩa time frame ĩrĩa ũngĩheo. Ona no ũhote ũthiĩ rĩngĩ wone title deed na mũthenya ũmwe, kana woe mĩaka 10 ũngĩkona title deed. No kwĩna system nĩ ũkũmenya title deed yaku ĩroya wiki ĩmwe na ũcoke gweterera. Mũthuri mũkũrũ wĩ handũ kana cũcũ mũkũrũ wĩ handũ ũromĩra nĩ ũndũ wa title deed yake, nĩ njũĩ nĩ ekũhota gũteithĩka. Nĩ kũrĩ andũ marageria nginya na gwĩteithũra thĩna-inĩ na mena title no matingĩhota tondũ okorwo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri. Ndahoya mũgathe Uhuru wa Kenyatta atũteithie thĩinĩ wa legacy yake ĩrĩa arenda gũtiga, atige streamline sector ya mĩgũnda, tondũ andũ aingĩ nĩ maromĩra mũno. Na nĩ ngwenda kwĩra mũgathe Uhuru wa Kenyatta o rĩngĩ, kwĩna cartel thĩinĩ wa mĩgũnda, na Ngai amũteithie mũhe ũgĩ na hinya na ona health njega nĩguo ahote gũtũmĩra hinya ũrĩa naguo kũmĩbunja cartel ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie thirikari kũhũthia mĩrutĩre ya wĩra nĩguo kũgacĩrithia biacara na ũtonga wa bũrũri. Ona nĩ tũmĩte economy cithiĩ thĩ mũno, na hasa bũrũri witũ tondũ nĩkuo tũrĩ, nĩ tũreyonera mabiacara nĩ mathiĩte thĩ mũno na andũ aingĩ magate mawĩra. No ngauga thirikari ĩngĩhota kũnyitanĩra na raia ĩhũthie maũndũ, mĩrutĩre ya wĩra nĩ ũkũrutĩka na economy nĩ ĩgũkĩra. Na ngauga atĩrĩrĩ, apart from kũrwara corona ta mũndũ kana ta population, nĩ tũtige gwĩtĩkĩra kũrwara corona mentally. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.